Gũkahũka kwa mũtĩ ũyũ wa mũgumo ũrĩa Ũgĩkũyũ-inĩ harĩa ũkũrĩte nĩho harutagĩrwo magongona, ũtigĩte aikari a Kutus na athuri a kĩama kĩa ma na ciũria nyingĩ cia kĩrĩa kĩũcũngĩrĩirie gũkahũka. Athuri mũke na ngũ mwaki ndũkahore. Na nĩguo kũhorohia ndirũ ĩrĩa ĩngĩrehwo nĩ gũkahũka kwa mũgumo ũyũ, athuri a kĩama nĩ marutĩte igongona. Tũgũkĩte kũrongoreria Ngai wa Kĩrĩnyaga tondũ kwahũka kwa mũgumo tuna kĩrumi, kwahũka kwa mũgumo tuna mũgiro, na mũgiro warutago na gũthĩnja andũ magaita thakame makahũra mũtĩ ũcio na tatha, akorwo nĩ mũndũ akahũrwo na tatha, ona akorwo no mũciĩ ũkahũrwo na tatha. Rĩu tũkire kũhũra mũciĩ wa Kutusi na tatha tondũ nĩguo center ya Kĩrĩnyaga. Ugai thai. Kũrekererio gwa kĩara kĩrĩa kĩ harĩa mũgumo ũyũ ũkũrĩte kũrekwĩrwo nĩ kĩmwe gĩa gĩtũmi kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie gũkahũka kwa mũgumo ũyũ kũringana na Simon Kĩthaka. Kĩthaka nĩokĩrĩire thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ kũrekereria kĩara gĩkĩ akiuga harĩa mũgumo ũkoragwo ũkũrĩte nĩ handũ hatheru. Rĩu handũ haha tũrũgamĩte mũgumo-inĩ ũcio, ũngĩikia maitho na harĩa thutha yakwa nĩ ũkuona nĩho mahuti mothe gĩko gĩa Kutus gĩũkaga gũitwo hau he mũtĩ wa mũgumo. Rĩu nĩ ihĩtia inene mũno twĩkĩte tondũ harĩa Ngai akoragwo nĩho tũitĩte ndũĩ. Athuri thai. Harĩa Ngai akoragwo nĩho tũitĩte ndũĩ gĩko mahuti mothe ma Kutus. Oho nĩ orĩtie aikari a Kĩrĩnyaga momio na mahoya kũhoera itharĩkĩra rĩa ngigĩ iria ciĩrĩga kũhobanĩria kaunti ya Kĩrĩnyaga, akiuga hihi yahota gũkorwo nĩ ndũmĩrĩri marakinyĩrio nĩ mwene Nyaga. Ũhoro wa ngigĩ kũrĩa ciumĩte bũrũri mũnene igoka na Ngai nĩ araregete ciũkĩre gũkũ mũgumo ũratwĩra atĩrĩrĩ ona ikĩathũkaga nĩ iro nĩ iroka. Rĩu tũkire kũmũthaitha ũmũthĩ ndagetĩkĩre ngigĩ cingĩre bũrũri witũ wa Kĩrĩnyaga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Biũ wa Wambũi.